Urimi niguo gituge gĩtonga wa bũrũri wa Kenya, ukiandĩka makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 70% kaunti-inĩ itiganĩte, na nĩkĩo kũgĩaga na mbũkĩrĩra rĩrĩa rĩothe kwagĩa na mageca harĩ ũrĩmi. Igeca rĩa mũthia nĩ gĩconoko kĩa bataraitha ya Mathara, ũrĩrĩ thirikari ĩkoretwo na mũtaratara wa kũnyihia thogora wa bataraitha ĩrĩ ta njĩra ya kũhũra arĩmi njeki nĩguo gũkorwo na magetha makĩria. Thutha wa arĩmi gũkaya igũrũ rĩa bataraitha ĩyo ya Mathara, makaya mao nĩ makinyire mbunge na mũmbunge wa Bumula Jack Wamboka agĩtemania ndereti ya kũhagũra Minister Linturi. Nĩ kuombirwo kamĩtĩ ya memba 11 ĩrĩa thutha wa gũcirithia minister ĩracokire kuga ndarĩ na mahĩtia. The committee made the following findings of allegation against the Cabinet Secretary for Agriculture and Livestock. The allegation under ground 1 on gross violation of the Constitution or any other law, ground 2 on serious reasons for believing that the Cabinet Secretary has committed a crime under national law, and ground 3 on the gross misconduct as outlined in the special motion are unsubstantiated. Ni ũhoro ũgayũkanĩtie ambunge amwe magĩtetera Linturi na angĩ kũmũkũmithia. In order to persuade this house to decline, to refuse to recognize Mithika Linturi as Cabinet Secretary from now going forward, and to continue to urge the appointing authority, who is the President, to take the most logical step and sack this Cabinet Secretary. Impeachment of a Cabinet Secretary is not a matter that you vote and make a decision based on emotions. It's also not a matter that you decide based on whether you like somebody or you dislike them, or whether they answer your calls or reply to your texts. It is a matter that is based on the law. Mũgambo ũrĩa ũtakoretwo ũkĩiguĩka thĩinĩ wa gĩthagathago gĩkĩ nĩ arĩmi arĩa morirwo nĩ mbeca ciao na magetha mao makĩhotoma. Na arĩmi acio tondũ nĩ makuma hau na ruo rũingĩ mũno, ruo rũu nĩruo tũkwenda kũmenya ũrĩa makahota kũhonia, na maũndũ macio makuagwo nginya ireva-inĩ, na no ko hau nĩho tũkamenya atĩrĩrĩ kana nĩ moheirwo kana nĩ mekire wega, na ngwĩciria nao ũrĩa tũgũthiĩ nĩ magũkorwo makĩambĩrĩria kũmenya atĩ ũguo muoya mũndũ ũmwe na mũtua we nĩwe wa bata mũno kũrĩ andũ arĩa angĩ othe na arĩmi arĩa angĩ othe marahutio nĩ kaũndũ kau nĩ mũrahĩtirie. Arĩmi nĩ mathondekete gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ wa bũrũri na nĩ macangĩire hanene kũhagĩka thirikari ya Kenya Kwanza wathani-inĩ, marĩ na mwĩhoko atĩ ũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte nĩ ũkũrurumũrwo. Amwe ao rĩu makiuga nĩ ta maunĩtwo guoko. President Ruto arĩ na kĩbarũa kĩritũ gatagatĩ ga kũhoreria ngoro cia arĩmi acio na kuonia gĩcigo kĩa Meru atĩ ndegũtiganĩria ũmwe wao. Nĩ hararĩ na necessity nene mũno thĩinĩ wa siasa ya kũbuta waziri ũcio, tondũ rĩmwe mũndũ ũhetwo wĩra mũnene ũguo nĩ abutagwo ta apology kũrĩ andũ arĩa othe maratuĩkire nĩ mahutio nĩ ũhoro ũcio. Agĩtetera mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩramũcirithagia, Minister Linturi augĩte ti we ũkoragwo na mĩhang'o ya ũgũri wa indo thĩinĩ wa ministry yake, wĩra ũcio ũrĩ moko-inĩ ma andĩki a karu. Harĩa tũgũtigwo rĩu tũkwambĩrĩria gũthiĩ gwetha makarani thĩinĩ wa maobici nĩo gũcoka kwambĩrĩria kuona atĩ nĩo marathitangwo. No ũhoro wa ma nĩ atĩ ũhoro ũyũ nĩ wathite igũrũ biũ, na Linturi ndangiuga atĩ maũndũ macio mothe ũrĩa marekĩkire gũtirĩ handũ aiguire kana angĩamenyire, na eko nĩ mate gũtirĩ handũ aiguire nĩ kuga nĩ akĩremetwo nĩ kũgitĩra wĩra ũcio wake. Linturi nĩwe minista wa mbere thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza gũkinya gĩkĩro gĩa gũcirithio nĩ mbunge, gũkĩgĩa ciũria cia ũteti igũrũ rĩa ũrĩa mũtaratara wa kũhagũra minista wagĩrĩire gũtabanio, ona gũtuĩka gũtirĩ watho mbunge kana kamĩtĩ ĩraunire. Ũhoro wa kũdiscipline minister ndũrĩ njĩra ĩngĩ, nĩ atĩ no mũhaka makorwo akĩmenya no abutĩke, no rĩu nĩ kuoneka atĩrĩrĩ ndangĩbutĩka. Koguo andũ othe arĩa magũkorwo rĩu marĩ cabinet-inĩ maramenya kũbutwo nĩ ũndũ mũritũ mũno, nginya hau tũkinyĩte gũtirĩ mũndũ ũrĩ wabutwo, na nginya ũrĩa ũrenda gũbutwo nĩ mbunge ndanabutĩka. Wĩ minister ta rĩu nĩ ũgũikorwo ũikarĩire gĩtĩ wega ũkĩmenya atĩ gũtirĩ kũndũ ũngĩtwarwo. Arĩa morirwo nĩ mbeca ciao ũgũri-inĩ wa bataraitha ya Mathara matirĩ na wa gwĩka,
tiga gweterera marine mwihoko ni mekuona kihoto kiao. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.